Ngatho cia mwanya nä gå tä kä ra gå thiä na mbere na kå nyitanä na ithuä må thenya å yå wa kiumia thä-inä wa gä kå njo gitå kä a mohoro må thenya wa kiumithia atarä tå korwo tå kä arä horo wä giä å gima witå wa mwä rä na må thenya wa må thä twä na ndagätarä Kibe Inyathio tå korwo tå kä arä horo wä giä thä na å gå mä ire andå aingä må no thä-inä wa bå rå ri wa Kenya na nginya thä-inä wa thä thä na wa andå kwa gå korwo makä gä a ciana nä kä gä koragwo kä rä thä na hihi harä mwena wa må tumia na harä mwena wa må thuri må thenya wa må thä nä tå korwo tå gä tarä maya mothe å horo gä taå ukorwo gitaukirwo makiria guo kuringana na unduire wa Ugikuyu atumia kaingi nio monekaga mucii muno ngia kugio ciana mutumia kuringana na uria gwakorwo kuhana hindi yo niwe wonekaga tari na thina o muthenya omothe ntuko tugithathaura tuko tukimenya thina uyu no ukorwo kigumira muthuri kana ukorwo kigumira mutumia ririkana ungikona kiuria oro giothe kana nginya maoni kana nginya riendekithia utwari ko tukira na baiti ya ndumiriri niyo igire inyanya kana nginya namba itu ya thimu twaririe imwe kwa mwene kifugo mugwanja kifugo ithano. Karibu sana ndagitari. Ni wega muno bwana Muchoki. Guku kwa Inoro. Na murauta wira mwega. Thengiu muno. Niona rimwe ni ndigagwo atiriri riria gutarari na Inoro ri. Tukiambiriria na haria Inoro riria ria migambo ri. Turacoka turagia na Inoro ya television ri. Ni ndiu turekaga atia tondu ritu othe Inoro TV na ni murauta wira mwega muno wa guthomithia andu na gwikira andu hope kumahe wetereri makamenya he kindu metereire na bururi wao no mwega riu no anjita no ndikioyo gukiendaga ni hindi ndaigua uri okwendaga na niguhota kugeria gucokia haria nguhotithio ni Ngai na kauge kana kanini ahete ugere moingi murigitani ore wina guo no ukorwo tondu miaka nayo ni mingi na ore tukirikanaire ri muthenya mwe tuko tukirombo ihoro igi mathina maria magumagira mundu nigetha hagakorwo mundu munari kana andu mahikaniti hi mari kihiko-ini matingihota gukorwo makigia ciana kuringana na uhoro wigi urigitani ri uhoro ucio ukoragwo ugithi na mbere na njira tari atia hihi twanjie na mutumia ni uhoro ukoragwo wina kiha kiingi muno na ni wega kuga ati mutumia ni eritwo nginya ibuku-ini ria Ngai na thiini wa unduire ati ni agunagwo na ni ahonokagio ni uciari wake koguo riria mutumia aga kugia kana we mwenyewe ni cokagia muno na haro yo koragwo ngoro-ini yake na kaingi nowe uwi uritu wa methugunda maria me ngoro-ini yake riria agite kana koguo na njira mwanya ni wega nyambiririe na kuga ati uguo gwiciragirio ati ni mutumia wagaga mwana hindi ciothe tiguo kugayukania kana guthima no tuge mudrume a contributaga kana akoragwo ariwe wina gitumi nuthu 50% nake mutumia akoragwo na itumi nuthu koguo ri uhoro wa korotana riria hihi mutumia na muthuri maga twana kana mage akamwe maga tungi kana ni marenda kuongerera tuthie gagatatu oeri muthuri na mutumia they are to blame na tukiambiriria hi na mwena wa mutumia toguo Muchoki arenda no tuge he itumi ciganona na haha ngiambiriria ni nguga atiriri bwana Muchoki na athikiriria na andu aria matwiroreire manjitikiria hena kamutugo keho gokite ka mutumia wona akorwo ndaragia twana akaguthuka pharmacy rucini agathia kenderio capsule kana tablet cieho ndenda gukanania mutugo ucio icio tablet munyuaga na guciitana kiritwa kiria gitikiritio ni chemistry cia clomiphene na icio inyue andu a pharmacy marendia na ndiraria kuma ugi-ini wakwa wa udawa na watho wa Kenya itiagirirwo ni kwendagio mundu atambite kurorwo gitumi kiria gitumite age kugia mwana riria arenda koguo kugura dawa over the counter ni ndindaga ngikanania muno tondu ringi na ringi dawa yo itagwo clomiphene iyo muthia mukagura ikoragwo gathukia iguragwo iri yake meragwo ati ni urugari marongererwo
no dawa yo ri ithiaga mutwe to ria ndonanitie hindi ingi ithia handu hetagwo pituitary haha mutwe na tukiuga pituitary ni handu hoyo ni mundu wothe othiete cukuru ngona korwo ni akinyite standard 8 kana ni akinyite form 4 ithiaga kuu thiini igathie egekira thinga kana ekegeka pituitary nigetha pituitary yambiririe kuongerera hormone. Riu thina uri ukoragwo ho ni riri ni tondu kaingi no gutuike ti hormone yewe kwagite na hau riu niho ukuingirira na cira waku bwana Muchoki tondu wa riri no gwete itumi taingi mugwanja iria ingituma mutumia age kuhanda. Kia mbere ri ni gukorwo hihi mikiha yake ri iria twitaga fallopian tubes ri ni miega mikiha yo ri we kundu hingareire mikiha yo ri ni miarie kuigana utahana nyua clomid ri no ginya uthie wiko ultrasound scan no thie wiko test ye twitaga HSG hysterosonography iko HSG yo na wiko ultrasound scan mikiha ya kwiroro kana miega. Namba igiri no ukorwo kinyua dawa iria na gutuike na thiini lining ya na thiini ya haria mwana akomagira kuria gwitagwo nda ya mwana uterus nyungu ya mwana gukorwo na kuria thiini gwikurwaru kana gwikumagaru ni kuri mirimu kadha wa kadha tariu ni hari murimu witagwo endometriosis riria na kou thiini lining kou kamurengeti kau mwana akomagari kamurengeti kau mwana akomagira ri gakorwo ni gatarukangire kamurengeti kau ri gathondeketwo na tukai tu tungithie tutuike ni tukurutuku tukehera ri basi riu no nginywa clomid bikabu imwe ndugiteithika koguo ni wega gucekwo kuhurwo ringi kindu kiu tureta ultrasound scan na ni kurio ne huragwo maita meri karutio na thiini ne karutio na iguru nigetha turekana kwina endometriosis. Gitumi gia gatatu ringi na ringi na gitumi giki ni gukorwo kirehetwo ni itumi ingi ringi na ringi hormone gakorwo ti balanced hormone ti njega hormone ngithukio niki mbere ni kuri andu maciaragwo guo mari na problem ya hormone otoria kuri mundu uciaragwo mata maingi atiarika kwaria ri ona ni ahuyukaga kuri uciaragwo thithino nyingi kuri uciaragwo ringi na ringi maithori maingi ati o athie ona ngiona andu eri makirwira hare yari kana mundu atemwo ri maithori make mabagiria guitika oguo mundu obetwo ri na ciega ici ngiri noguo mundu ringi na ringi angiobo hormone ciake itari njiganu ni kuri githimi twitaga hormonal profile ugathie ukaruruka na hormone ciaku ri at least hormone ciho ithathatu ri ikarorokana ni ciebangite wega na ringi hormone icio ni ithorojanagio ni dawa cia kubanga uciari teria dawa twiga kumenereria haha iranyuo kwa uingi muno iretwo ipiro ona ringi na ringi dawa iria ithecagwo guku miuthaini guku icokaini ringi na ringi ona cio no ithukie hormone profile we no ithukio ni dawa icio ringi na ringi mundu no akorwo na guku kou pituitary ri ukagia na gathundo kau ri gagatuma murekerie wa hormone ukorwo ti mwega ringi na ringi watakuona mutumia akirekia hormone nyingi ya iria ukonaga ona ngemidira nyondori ringi na ringi ona ni kuona iria ari na mwana atari ona ikarite miaka 5 hormone ciake igaita iria ta ena mwana koguo ri ni wega kurorwo hormone profile yo ni wega ikwo utanathie dukaini haria over the counter kunywa dawa namba 5 ni wega tugwete guthimithania thiku ni kuri andu mathiaga kuonana giko kia kihiko thiku iria tario na nie nyonete atiriri ni andu aingi muno mekwenda kirira kiu tondu ona ni tuonete muno ati andu mangirumaniriria muno gwetha mwana mudrume ni ahumaga na hinya wa udrume ukanyiha ugatuika atiriri ru muraga mwana ni undu wa kumwetha muno
koguo ri nehe kwenda githomo kia giguthomithanio ni ndagitari uria wigua gukirwo thiku ya 13 na thiku ya 14 tondu ungiagithiria hau ona andu makiona ng'ombe noguo cigikaga 13 na 14 thiku ya 13 na 14 hau niho hakoragwo hathimithitio na nituhotaga guthima ginya tugathie ginya ithaa no tuhote kumuthimira ginya tumwire ni ithaa rina nirio ugakorwo ureketie itumbi na itumbi riaku rirakorwo ririru koguo ri ungiremwo ni guthimithania thiku icio tena ni kwagia na problem ni kuri atumia angi makoragwo na anatomy kana miumbire urio betwo ri na kutheini ri agakorwo ringi na ringi kamuberethi keho getagwo cervix kamuberethi keho kara gakuaga mbegu gakarutana guku ciega cia nanja gagatwara kuria uterus ni twana korerera mundu wa narwara ringi murimu mundu wa narwara mirimu ino ya kuonana kimwiri mundu wa nagia na githina kia kamukiha kau tureta cervix ringi na ringi gagatunduthuka kana gakagia thundo ukona hinya wa mudrumeri durahota kuma na gukunja ukaingira oingire riu kau nako kagikorwo ge kahingaru kari aga cervix ni githina namba 7 ni haria hetagwo ovary ni ringi na ringi gukoragwo ati ovary yahota gukorwo eta edwaru ovary ni icigire ikoragwo na matumbi mwena ni tuge ni kuo riri ni kuo treasury ni kuo riu matumbi mari na mutumia aciaragwo na matumbi make mo koguo mutumia angiringwo teke aringwo ovary matumbi macio makue riu ningi ni agaciana koguo ri turaria uhoro wa riri ndagitari reke ngurenge hanini kuri undu mundu angiringwo matumbi mathuke mari ni ona accident ine kana ona kuringwo na iteke ni mundu arume ara mahuraga atumia o makamaragania the makamahuraga iteke rianda ringi na ringi no aguthwo ona korwo haha hena muto muingi muno ri aguthwo kugie na trauma na kuria thiini guthie guthukie ona itwirega kuga atire ona arume ri magika practice kana maimwana ri magikurutuka kana magitwarithia maithikiri ri kuri igutha angiguthwo nario ni kivara kia maithikiri rithie rithukie tube kana rithukie haria hinya wa mudrume oturagirwo na hathuka ri hagacoka hakahona internally na kuthini ona te kumenya ati ni hauma haguthe koguo ri kiu ni gitumi kingi ovary yaku ihiana atia utananyua ndawa ici cia kugura over the counter ri ni urorirwo ovary ni urorirwo kana ena indo cietagwo cysts na cyst ri na andu ni magirwo ni gutigithurana ri ti murimu ti cancer ona ti murimu ucio mwiciragia uria naguo wa fibroid ucio ni tukugweta aca cyst ni itumbi ni riakura ni riagimara ni riatuika ria kuruga nigetha rithie rigetheke hinya wa mudrume hindi ya kuruga ri cyst ino ri ni riria itumbi riarega kuruga kawiciria uhoro wa iembe ni ikuru ona rirue ire iguru no ritiragwa nigetha ririo kana itunda riria ringi riothe riu ri cyst ni riria itumbi riarega kuruga ri rigathie na mbere gukura na rigathukania ningi hormones ikaruta nyamu icitagwa progesterones na estrogens igathukia hormone ya estrogen ya ingihari iria rarekererio ni itumbi riria rithatire ri basi mutumia uyu agakorwo ndekwo handa ni undu ena either cyst imwe iria twitaga iria ya gikawaida iria tungita follicular cyst kana ringi ni cingihaga agakorwo January ri cyst ya January ndiarugire itumbi ria January ritiarugire itumbi ria February ritiarugire itumbi ria March ritiarugire rigoka kugeria kuruga ria April ucio tukauga atiriri ena polycystic ovary koguo ovary gikorwo itari njega riu ningi ni wega mutumia uyu athie athondekwo ovary ya beagire na ndiguthondekwo na guthio over the counter kugura ndawa ni guthi thibitari athimo kwa ultrasound kana MRI ya ovary nigetha ovary ciake cioneke cieri na riu ri ovary no ri ndirekagia itumbi ino yarekia ri irage no engi ni ndarekia indu gambe kurekia unless hihi ni uria kwiragwo no ukigie twana twana tutahanaine ria muicori no ega gwete hau ngugereire haretwo fibroid ici ni growth
kana mathukuru makuraga na kaingĩ nĩ tũmonaga kũrĩ atumia atumia aria macererwo muno nĩ kũgĩa twana nĩ magĩaga na fibroid na gũcererwo nĩ ũrĩ na mĩaka ta igana ũguo ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ handũ harĩa hega mũno ha mũtumia kũgĩra mwana rĩ nĩ mĩaka 24 25 26 hau tatu dauga the climax harĩa highest na gũkũ kĩambĩrĩria rĩ rĩngĩ ciĩga no ikorwo itikwĩyakĩte wega kuma mĩaka 18 icoka na thĩ no na mĩaka 20 no mĩega no harĩa tip harĩa rĩu most fertile atumia mathimwo thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ monekaga mĩaka 24 25 26 hau nĩho hakoragwo he best tũgĩthiĩ 28 rĩ fertility kana urugari wa kurekereria itumbĩ na rituĩke mwana rĩ ikambĩrĩria gũikũrũka gwikinya mĩaka 30 rĩ ciahota gũkorwo ciikũrũkĩte by 20%. By the time mutumia akinye mĩaka 35 rĩ no ikorwo ciikũrũkĩte nginya 40%. Fertility nĩ kuga atĩrĩrĩ maita marĩa ekũgeria kũgĩa mwana rĩ nĩ maikũrũkire ũrĩa wa mĩaka 24 nĩ aragĩa narua by 40% uyu wacererwo ri ukuru turari uhoro wa ukuru dagitari reke tombe tuoe thimo turahore mundu gwitwo Jimmy kuma kure mwana wa Naikuru ko hana atia otire na uru ona gituti na uru uru ndukwendwo uri ye maswali makwa ngeretie gwetha mwana na rĩ njagĩte na rĩu ngoria rĩu nderwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ na ndathiĩ gwetha ndĩna mĩaka 28 no nĩ ngĩrĩ na twana tũngĩ na wĩna mĩaka igana rĩu ndĩna 42 no ngĩe kana ndingĩgĩa okay sawa thank you mũno okay ndĩmũcokerie no ũgĩe kana wĩ 42 ona maitũ arĩa matũciarĩte rĩ amwe nĩ marathiaga magathiĩ nginya 50 o makĩgĩaga ciana o na gũtuĩka o ũguo ngũtaragĩria rĩ magakĩria kũringana na mũrigitani ndũngĩkĩria mĩaka igana nĩ 45 aca ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ menopause kaingĩ yũkagĩra 50-51 hau nĩho nĩ tugaga atĩrĩrĩ ona kuona kahinda ka mweri nĩ gathira mũtumia wa mĩaka 42 no agĩe mwana angĩkorwo maũndũ macio twagweta manana make mothe nĩ mathimithanio nĩ mahũrwo panel beating maingĩrane homoni ciake nĩ njega fallopian nĩ njega ovaries nĩ njega cervix nĩ njega akorwo na ningĩ atige gũikara na kĩeha akĩmaka na ahote gũthimithania thikũ maũndũ macio mothe mangĩhũrwo panel beating ũguo rĩ mutumia wa mĩaka 42 no agĩe mwana why not ona gũtuĩka tugire atĩrĩrĩ fertility yake rathio ĩgĩikũrũkaga ndagĩtarĩ rĩu mbere ya tuthiĩte na mbere nĩ tũkũgwetete harĩa ona arũme o nao marĩ na mathĩna mao maingĩ mũno tũrũmbũiye arũme rĩu arũme rĩ inyuĩ arũme na ndĩ ũmwe wanyu rĩ mutigage gũkũha atumia atĩ nĩo magĩte ciana ona inyuĩ nĩ mwagaga ciana na ndauga atĩrĩrĩ 50% ya kwaga mwana nĩ mũndũrũme ndũreke tombe tuoe thimũ ĩmwe tũcoke tũthiĩ na mbere nĩ ũke kũhana atĩa hwaĩ-inĩ ũyũ thimũ ya Njeri nĩ yarengeka no Njeri no ũgĩtũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ tũthiĩ na mbere na arũme rĩu rĩ number 1 nĩtwambĩrĩrie na ũkũrũ wa arũme arũme kaingĩ tũtiroraga ũkũrũ as such tondũ kuma mwanake akĩingĩra puberty na ambĩrĩria gũtura hinya kana mbegũ nĩ ahotaga gũtura continuously ona twanakorererwo na arũme makinyĩtie mĩaka 80 o maratura ona gũtuĩka onao rĩ fertility yao rĩ no ĩthiaga ĩkĩte atĩa ĩkũrũkĩte hasa mũndũrũme akuhĩrĩria kana hitukia mĩaka 60 gũthiĩ na mbere ukona onake ona mihango ĩyo rĩ agathia akĩonaga nĩ ĩraremerera na mbemwe rĩ arũme rĩ nĩ kwaga hinya wa kũigana tukauga hinya wao rĩ matiratura wa kũigana na heitũmi ta 20 cia kwaga gũtura hinya wa mũndũrũme wa kũigana kĩa mbere biũ nĩ kũrĩa ũru gĩa kerĩ no akorwo aciarĩtwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩa arũme maciaragwo mena kasoro kĩganda-inĩ kĩrĩa
keiwaru iria cia gutuma gũthondeka mbegũ gũthondeka mbegũ kĩganda kĩu rĩ kĩendaga irio nĩ kĩendaga gũikara handũ hahehu na nĩkĩo gĩcuhĩte kĩganda kĩu rĩ nĩ kĩrwaraga nĩ maita maingĩ mũno kĩrwaraga na inyuĩ arume mũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ no kuona ũgĩthiĩ haha ũgathiĩ hau ũgakua kamũrimũ haha ũgeciria nĩ kahonera harĩa ũgakua kangĩ hau ũgeciria nĩ kahonera haha mũkiha ũcio nĩ ũthũkaga no ũthũke wambatie gũthũka na germs cia bacteria kana virus kana ona fungi na ingĩ twĩtaga protozoa nĩ indo nyingĩ mũno ingĩgera kamũberethi kau ciambate cirie cikũrũkĩrĩre ithie ithũkie kĩganda na kĩganda kĩu gĩathũka rĩu ndĩngĩ ndũkona kĩ na nĩ kĩganda kĩa bata mũno no agweta harĩ ũhoro wa mĩrĩire na irio nĩ irio irĩkũ arume tũkĩrĩa arume niĩ nawe nĩ irio irĩkũ tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa arume wekaga ũguo meciragia atĩrĩrĩ wona thima kiro ya nyama akarĩa wike rĩ atiarite muno na nikwenda kugira haha meciria macio mari marume magwiciria ati gutonga ni kuria kindu kinoru na gwikira maguta maingi na kuria kinyama kinoru na kinyama kiingi wrong ni mekwenda makaria wega muno traditional foods iria cia gikawaida ngwacĩ ndũma one mĩanga tariu niĩ ndĩndĩte mĩanga thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio agũtherũkio ngekĩra mwĩrĩ yatĩrĩrĩ mũcoki ndimandikĩũĩ kana wĩ mũkũrũ ndũnona agukaguo mararĩa thuri megũkinyia mĩaka ona 70 na atũragio nĩ marigũ na nikio ukuigwa muthuri ni aheagwo ngomba ya marigo ni anyuaga ucuru umutukanu uria wagukio kana wagwikirwo indo mwere ciothe ti nyama ati kiro emwe niwe gwikirwo rugari out haya twauga kuria irio traditional tucokerere arumeri tariu arumeri guku gwituri indo iria mahetwo ni Ngai buriri na njira kugweta horo wa matunda mamwe ta makondovia ari na ngauga atiriri makondovia ni mega muno na thuri na ngauga nuts ici tari ici ukuona riri tumego turia tukaragio ground nut njugu karanga Kenya tunyamu tuge turakuria na guku gwitu na andu ni meyu gadania ari mwakuria ithiaga kuciothe arume na muriaga cigana na ikoragwo ciuirie hinyou nyamu ici cietagwo korosho ri itwaragwo ruraya gwika atia ndauga ikorobia ri arume murerwo ni maguna ngui makorobia na ni kurumwo murarumwo ni maguna arume manyamu macio manoragia nginya nyoka nginya makanoria mbea makanoria mugagaca na magithie ruraya ri tondu ngirugama na barabara ya guthie airport mucokire ukona marori na mabikabu magitwara makorobia riria mari out of season ri hingo ciothe mangioneka ri arume mekurora nako ni megucaria retiagagia ikorobia na no ni kinyamu kemete meige na mekuo maige na ni twauga atiriri makorobia ni marateithio ni nuts makorobia ni marateithio ni kuria marigo makorobia ni marateithio ni mundurume agacaragia riri uguo kwiragwo ati uraria kabakuri ka matunda no ria nagiria matunda macio karia nagiria nginyo gatanuka mbegu akorwo ni korobia gitunda kingi kiho kiretwo watermelon tiga gute mbegu icio cina hinya theine irenge mbegu cia marenge cina hinya theine koguo mirire arume mumenyerere muno ndiroria atiriri agikuyu aitu mundu meri marigo macio magomba ri kana matherukio ma miraru ri mwahirire ko inywe tumia murega kuhe athuri anyu marigo macio niki mukurega kumahe mianga niki ikwa indo icio traditional kamukimo kuigirwo ona kimwahu kia meru akagutha meri na hindi we no curu haha hindi wakinywago na kiihuri riu ni gikombe kiria kinene gio curu ti njohi tondu toguo ndona haha na noguo turageririe kuina rwimbo na nie ndari umwe aria mari Murang'a kurwa na njohi muno na ndrakena muno ndaigua mbare oniracoka mundu ni onyuite njohi kiganda ni githiaga ndaoni ona ndugeciria ati no njohi iria ya Shaivango njohi ni ciothe ona whisky oreciria ati ukuhura toti thano ni getha ati out
ona yo ni ninaga merimu ne gwetire ne tugutara nitugucokerera tuge ati arume ni magiaga na kindu gitagwo riri spam count ikarega kuingiha cikare muone kuingiha ringi ni ona ni mumaku ni mundu wa gutindaga ethikeire ahota gukorwo ni tugire uhoro wa tumerimu tutonyaga na ku theini ahota gukorwo ni mundurume uturaga urugari-ini ndenda kwari uhoro wa urugari ti mwega na arume uhoro ucio wa gukoragwo te hindi ciothe mundu eyohete akeyoha kore ari ciga ciake ri agaciguciriria muno ti wega riu ndagitari hau ri tutithathaure wega riu ri no nginya twikire nguo arume mekire nguo twagirire kurumbuania na uhoro ucio turauga atiriri kuri muohere arume macokete kuoha nginya makahana tari mwana wohetwo nyamu iria citagwa diapers aca reke kiga kiu ewe mucoki ona ungirorera ona wirorere ona nyamu ici tu cia mifugo eno ya muciiri iria twitaga thenge ndegwa andu nyamu iria iturangagira utuku ukiona ni njuhu na ikwendo icuhe na korona kuhoteke handu ha gwikira kanyamu kau gegutaiteni muno ri kutangikire wenge box na ndari ohoro wa rugari gutindaga riko kirugari kiu kingi gwithambaga na mai hindi ciothe no hiuhirio ona thaa mugwanja cia muthenya ugithamba no withambire na mai mahiu we mundurume ndureka wega ni tukurikwaya temperature ya hau igakoragwo ithi na nikio ngai aigite heha curu he gitumi kingi ingienda kugweta mucoki mathaa maitu mathiete matengerete gutengera twanjire gutiri hae riu tugiari atiri na warume twarika gukura kurai tukagia na problem wingi ukaigwa mundu ni arwara murimu wa cukari ukaigwa mundu ni arwara high blood pressure dawa ici imwe ici marahuthira na utitiga kuhuthira dawa cia blood pressure kana cia cukari dawa ici marahuthira ri imwe cia cio side effect cia cio ri ni kunina hinya na igamakania no kuhuthira tutawa turagurwo na guku chemist-ini mundu ndakegurire we tutawa tuthia tugaikurukia thakame uri mwe hua na nitonete arume ingi muno mahuthirite tutawa tou na rimwe ningiaga urume ngoria ka gutwarwo kungauga ni Viagra ningi itagwo Vega ukiminywa ri ta make sure ni athimwo ni ndagitari kiasi kiria ukwendwo unywe kuria arume marathi makagutha twiri hamwe ka 100 mg gathika gaikurukia thakame uri mwe hua na gaka interfere na ngoro koguo ri gwiciria ni ugwiteithia na Viagra na Vega wimenyerere muno ndinauga cieherio no ndoiga ukagera kuri a registered pharmacist kana ukagera kwi ndagitari no tukwiguragira oguo turakanania kaipiro reke tukanania uhoro wa arume kwigurira dawa no ucoke umenye dawa iyo ri ndiongagirira hinya such irongerero haha no hinya wa mwiri hinya ore atureta hinya wa mbegu gatabaga gationgagirira koguo arume murie wega arume mwepukane na mirimu arume muikare muri akenu arume mutigane na njohi na dawa cia kurebia ni ndamuthaitha muno tondu icio nicio kindu kimwe kiria kiuru muno ucoke umenye dawa ici ingi nacio turanywa cia blood pressure cia diabetes cia mirimu iyo enge ta depression dawa icio hakuhi ciothe nacio nicikurukagia hinya kana mito kana ona ringi na ringi ona wendo oguo kinywa ugathimirwo ni ndagitari ya guthimira ugathi kwigurira na inyu marigitari ri ninyendaga kuhe marigitari uhoro angikorwo ni side effect ya dawa na ri propranolol ri angikorwo ni side effect ya dawa na hihi ya murimu wa cukari ri muti discuss mutiarie ukamwira na dawa eno ri handu ithiaga igaikurukia tondu mundurume arathie anywa dawa icio ri hinya wake na wendo wake wa cieko cia kihiko wa ikurukari agecia ni murimu ungi woka kindu kia muico kiria ngwenda kugweta ri ni mirimu iria intano ringi na ringi muberethi ugakorwo ni wahingarire uria witagwo epididymis hari mundurume muberethi ucio no uhingare hari muberethi ungi witagwo vas deferens uria transport system ri ingithie guthwo
ore tugire mutumia kuguthwo iteke mundurume kuguthwo ni kibara gia maithikiri kana guthii na accident kana kugia na murimu vasi difference hingare ni wega gucekwo ringi na ringi cigaine iria nacio cia mundurume ni ithiaga ikarwara tumirimu twikuo twitaga ringi varicocele na ingi ciitagwo hydrocele na tumirimu tuu tuothe ri mundurume thii kwi ndagitari na inyuiri tigai gukuma andu tigai gutindaga mundu agiuka gukuhe uhoro ri nduramuhe kahinda ga gugutariria andu ringi na ringi ni mwana marenda ringi na ringi ni kihiko kira ikuruka githukite guthorojanite handu hakumucokia ri ringi ni mutumia ni uramukumania nduramwirira alternatives na mucoke mumenye uguo marigitari mekaga hasa guku na nitugithiete na kuja tukona na kuja uria kurutagwo wira ukikana igwa ndunaiganira kwa ndagitari X ndagiriwo ni gukugiria guthie kwi ndagitari Y ona wewe na itua riu ni is your right ni we na itua na wagiriwo ni kuria ni kwira ndagitari uhoro waku wothe no kamuria to gukorwo gatawa gaka uheage kari kundu kungi gathiaga gakagutha kena side effect kana kena toxicity ni turaugire haha ndagitari ona thi thibitari ri ukira ndagitari akwerethere exactly side effect ciothe na ona mechanism of action irathi kuruta wira atia tondu ni kaingi urona mundu eguthondekagwo ringi thyroid kana guthondekagwo blood pressure kana guthondekagwo diabetes igathie igathukia hinya wake wa undurume wire mpurire thengio mona ni wega mana maito ni matutindika muno ni mathiaga muno no manyihaga ni undu wa uhoro uria twinaguo andu ni maranyitana na ithui ni marandika andumiri ni maratuhurira thimu ni turahia no uhoro haha riu tukona mathata maranyiha no twathianga we tugwiciriria ni turateithia andu aitu ona tigwiciriria ni marateithika na njira nene ndakena muno na mundu uria ungikorwo ni arenda kugia mwana ni urie ciuria thengio muno thank you very much thank you muno ni station ya Inoro TV muthenya omuthi muthenya wa kiumia tuko tukirumbugia horo wigi ugima wa mwiri gutiri hindi mara maiganaga ria rero twina ndeti ha twina ndagitari inyathio hingo ciothe mathani makoragwo makenyiha ni undu wa horo ria muingi tukoragwo naguo na tukwihoka o hari othe ni wakorwo ugiteithika na njira ya gari hari maundu maigana na toko tugithomithio muno makiri horo wigi irio cia unduire tutigane na irio cia kiriu ciroka cia kurindo magutaine icio ni cio ririaga ira njire sapa icio tigana cio njitagwo muriki wa macoki na ni cio ni horani ya Inoro TV ni abena kurera tukari tafarira ige ngora nducemanie muthenya wa rucio ogikumenyithia maria makorwo mahandikite ciehanda thaa 7